na katotiona na garo heni oi ona korono ndikaga message na gutirio nemwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya no ria kugaga na gutirio nemwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya no ria kugaga Nijui akwiraga ri bakwa tene no nitwagitiganire kia biu Nijui akwiraga ri bakwa tene no nitwagitiganire kaimana Ikuhita juga tutingionana nake no kuonana nake no akaiguru Tugiturwo mundu cira wake ni Ngai no nie nake ni tatuhoranire Tugiturwo mundu cira wake ni Ngai no nie nake ni tatuhoranire Nijui ni akwiraga ri bakwa tene no nitwagitiganire kia biu Nijui ni akwiraga ri bakwa tene no nitwagitiganire kaimana Nani alimonywa Ndio Karabaza Kisonga baba Kwiragari bakwa tene no nitwagitiganire kia biu Nijui ni akwiragari bakwa tene no nitwagitiganire kaimana Siko bradiriki no naga mato gado Ni adraki amarefe Etago John Kembu. Good afternoon ngokone kwa Inoro FM. Moshi wotu gino tana. Bara ko yuria. Jaga kiana. Ala rabia ko juire sia kebu. Ele juire sia misa kebu. Ataka kebu ke juire. Ya kile kia mugoda. Rubaro rwetagwo ni ari wakwa rubonyendete muno by the way asante bega na no wega kama tuigirete thiine wa dasi ya muthenya mutoni dasi ri no wega tumaririkania ati kuri na Citizen Duka na ndirabatara gutinda ugithia ati kugura indo 1212 la hasha because ru Citizen Duka no ikurehera indo ginya gwaku mucii ginya haria uri kire rabatara no kumatumira kindu gitagwo list ya indo iria rabatara thiine wa WhatsApp number yao ya 0710 487 ndugeria thaici todo dia na listi 0710 487 gire tiguo exactly etha modu maku makoro magikara wega muno makiria tondu gwa Citizen Duka tugane the home of a discount gire tiguo exactly thank you good afternoon John Kembu how are you doing I'm good yeah agezonoka keikare gora shaimi asa inagitava ka by the way ngagio ndaka hena giturega kureka na best yako yandikitwo maritwa ngimenya mwiri tu wothe wandikitwo hau tuigwe kana macini cio ni njega wacha tusikie wacha nisikie ikene kibugia fi tamuria ito kibugia fio gitagwo gia fio ni mauria kwiragwo atia kibuke gijitirira njuire-ini ya mundu nawe njirwo kambari na Joy bas eno no athire nayo wigi munyakanira mitwo wega ndina tukoma fulani ndina 1212 kabisa tusikie basi. Haya, karibu John Kembu, tuende tena sana. Karibu goko ni kwa Inoro FM turegaine na TV unaona uko ni guthaka ukira kure gugi tikoru yete ne koru uko ni kwega tikoru kono menya au kaginyana na Crocs kiri mawatho maingi guku mawatho maingi no ni ukihoragerio no wakana tungituhuka ekanya mutuhutagia
Karibu. Haya tuende sana. Watu nisikie keyboard kama iko. Keyboard ongera volume. Takambia twi ithe tuigua na du. Ekuo. No gutũigĩte ũcio. Haya karibuni twende sana. Julia wothe yandaceragĩrwo nigetha na Julia omenya nĩ thi tũrakũhe content ũmũthĩ wambe ũgakat ũndiru na ithuĩ wega atũkume kana tũkũburoko Julia wothe nĩ aburokangagwo nĩgũkĩra mĩhanga mũkora mwenzangu kũinĩra rwĩmbo baba ũkĩnjigue umete mũthithũ wa ngoro thĩiniĩ irĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa atũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera kĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩiniĩ Aniru nĩngũkenera ũhonokio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa Karibu John Kembu twende sana ngũnyarara tonga na indo cia gũthira tondũ rĩrĩa mehia matĩrĩirie acaririo teithia ndũ-inĩ na ndiateithĩkire ndakaĩra Jesũ akĩnyamarũra ona mũciari wakwa ndangĩetĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana wake wendo waku nĩ mũnene ũmenyeko rĩa ũtariĩ amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa noma tena sana mũndũ ũkũnyonera cokora ya Nairobi amwĩra ndĩ wĩra ona ndakinya gwaku na wanyamũkĩra ũkahe thogora wa indo iria ciothe irĩ thĩ aca ndũkandarĩra marĩa ndehĩtie mbere tondũ ndũranyenderia ũhonokio aingĩ mahete thirĩ nĩ manjokagĩra no nĩ gũkena ndũnjokagĩra mbeca igũraga indo iria nyandĩke thogora ũria muoyo ũngiuma mbeca cigana twende sana huko nĩ kwa Inoro cio tũginotana kairĩtu kau kagũthirwo nĩ ngari gĩcokia gĩthiĩ gĩgatiga mũkĩra-inĩ akĩoyo nĩ andũ agĩtwarwo thibitarĩ atiĩiguaga gagĩkinyio thibitarĩ ũi no arehire mbeca cietirio nĩ andũ amwe igĩtuĩka ngai yao inya ndagĩtarĩ oiga mwana rekwo akue nĩ ũndũ wa mbeca na itingĩgũra muoyo areire mbeca nĩ Kaisari nĩ Judas twende sana ndagĩtarĩ akona oigire ndangĩkahutia inya ngiri 10 ciothe irĩho thibitarĩ akĩrwo nĩ andũ gatangĩre nĩ gegũkua akĩrega kiuga wagũteithia ndekũruta ũi warehire mbeca cietirio nĩ
andũ amwe igĩtuĩka ngai yao inya ndagĩtarĩ oiga mwana reko akue nĩ ũndũ wa mbeca na itingĩgũra muoyo. Lucia nakuona tena sana, Institution Mwangi nakuona tena sana, Anita Nje Drama Ikinjoki nakuona tena sana, kama wa Facebook Live. Good afternoon Erantika andũ mageririe ũhothania mbeca iria kaira wasigane airĩtu gakĩora ihinda rĩu ithe wakwa agĩkinya arĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo. Wewe wega menya nĩ wewe ĩka weka ũru menye no wewe ĩka ndagĩtarĩ mũne oya aratuĩra andũ angĩ agĩkora cira nĩ wewe tuagĩra. Woi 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 warehire mbeca cietirio nĩ andũ amwe igĩtuĩka ngai yao inya ndagĩtarĩ oiga mwana reko akue nĩ ũndũ wa mbeca na itingĩgũra muoyo. nakuona tena sana, Estadu hai Julia Wadaya Ria Mĩhĩto ya wendo nĩ ũwatie nĩ tũmĩte ingĩ ĩmathiĩ ribu mũndũ ũconoka agĩgaburie akerira nĩ kiugo wendo. Mĩhĩto ya wendo nĩ ũwatie nĩ tũmĩte ingĩ ĩmathiĩ ribu mũndũ ũconoka agĩgaburie akerira nĩ kiugo wendo. Wendo nĩ mwega na nĩ mũru na kwenda mũndũ ũtigũkĩga nenye mwatire wendo meidie nĩ mũtũkuithagia wana wana ũgũia twende ũrĩ waheire ngoro yaku akĩrĩa kĩnyua wendo wothe rũciũ ũkamuona ana mũndũ ũngĩ macũngĩrĩro koya kamba. Ũrĩ waheire ngoro yaku akĩrĩa kĩnyua wendo wothe rũciũ ũkamuona ana mũndũ ũngĩ macũngĩrĩro koya kamba. Wendo nĩ mwega na nĩ mũru na kwenda mũndũ ũtigũkĩga nenye mwatuire wendo meidie nĩ mũtũkuithagia wana. Wokerai Nanze Macharia kijana Osias Masling ni aje ani motos mwanake nĩ ũkwenda kairĩtu ũyũ kahe ngari no okahe nyũmba no kaigĩre kawĩra kega rũciũ kore kĩnyoka gwaku. Mwanake nĩ ũkwenda kairĩtu kahe ngari no okahe nyũmba no kaigĩre kawĩra kega rũciũ kore kĩnyoka gwaku. Wendo nĩ mũru na nĩ mwega na kwenda mũndũ ũtigũkĩga nenye mwatire wendo meidie nĩ mũtũkuithagia wana. Etagwo John Kembu thĩinĩ wa Inooro FM tabarĩra thaka mũno makĩria ya kũihũria twetwereire cia gũthiĩ ihenya tũtigũcũka gũkũ ũraita kinyonga kore kinyonga gwaku andũ ĩte we mwenyewe kore kimbu gwaku kĩrenga mũting'oe wendo nĩ wa wana nĩ wakwĩra ĩni tũrorete njĩra ya tiganĩire kĩharo-inĩ kĩa ndege akĩhũndũka na niĩ ngĩthiĩ gũcheki-inĩ gũtirĩ ũndũ mona akĩingĩtarĩria ona gĩtũmi ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire oho. Ĩno nĩ mbica ĩmwe ya kũrĩa twainaga ona marũa ma invitation no kĩgenyo tunjigagĩrĩrwo ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai.
mahinyĩrĩrĩkĩte ngoro rĩrĩa ngũigua kwa o makiuga warĩ mũbango gũtirĩ ũhoro mũira wakwa no Ngai oe mwĩgitio warĩa matarĩ hinya ĩno nĩ mbica ĩmwe ya kũrĩa tũinaga ona marũa ma invitation kiuno kĩgenyo tunjigagĩrĩrwo ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai Enjugi atiana metwa mirude itiirwo inyago gitue kakwa ondikana turie ruru ni runene ire ngoro ire tamenyo nduini yothe ni ndi innocent ino ni mbica ĩmwe ya kũrĩa tũinaga ona marũa ma invitation kiuno kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai na gĩkeno kĩingĩ mwĩhaki gũkona ũmũthĩ thutha wa mĩaka mĩingĩ ndegire nĩ waika ũrandũmĩra mbica mwena marũa maku nĩguo thirwo nĩ nganja mwĩhaki nĩ ũraikire ndanyitirwo nĩ tha ndanyita marũa maku ukiuga gũtirĩ ũndũ abatithagia wĩrirĩte mũkorwo mwĩhaki ndiombĩte owe tuĩke wakwa ngweterera wakwa ona korwo ti mũciare unajua wewe umekuwa blood ni nani anaonekana DJ Yomothi arigirwo nĩ tha ndanyita marũa maku ukiuga gũtirĩ ũndũ abatithagia wĩrirĩte ndũkorwo mwĩhaki ndiombĩte owe tuĩke wakwa ngweterera wakwa ona korwo ti mũciare Joy huteria Jomo kĩharauga kĩana ngima uria nyama gĩkĩona terere ndũngĩona tarara njaa wewe kĩnyorokete ĩna Nairobi ĩno kamũrĩaga kĩ ndũkuma wandiga ndĩna mwaka njetereire marũa nginya ngona mũrata rĩu ũnginyĩte o kĩngĩ anjĩrire kerũrũ no rĩa rũrũ ũgĩtiga wanjikia gĩturenge rĩu ona ta ndutura ihambainĩ mwendwa njetereirio ũrĩa mũtegia koiga Jessica Jerry nakuona tena sana ani nakuona Shane Mwangia wa YouTube good afternoon tigane andũ a nyuma wetheire wĩra ũkĩrĩ onawe tũkĩũra kita cokera rĩngĩ tigane andũ a nyuma wetheire wĩra tũkĩrĩ onawe tũkĩũra kita gĩtĩ ũrĩa wahĩtũkĩte wega niti ciaku ciarĩ cia kabanga mũndũ akorwo na andũ aitũ nĩ marĩ indo ingĩkerũragwo nĩ ngita cia nde nyandĩkĩra marũa menye ũndũ ũngĩ mwendwa igakũndũria ta njaũ ya ndwĩki Shomora onakorwo nĩ wandĩkirwo wĩra mũnyaka wa mũciari ti wa mwana ngĩũmenye Nairobi ti Jesũ
ruo Rĩra nyingĩ cia wendo ndĩkũire Ndanina kĩmĩitonete marua Kana ngakũona we mwene na maitho Nĩngamenya kũna nĩwonirie ũngĩ mwendwa Njuge gũtirĩ ũndũ no Ngai woma Tuatigaria dakika 17 gũkũ nĩ kwa Inooro FM ani nakuona tena sana wanja nakuona tena wa Maumau Ramaik Njoki is to do ani ni aje Gracie Gaito ni aje mami Gracie Gaito ni aje tare kaje ni joero kama dikoro kama devisi Miguela chance watu wale muru watu wale muru Ile wanjera gatothio ikine okemenyaga ate ni ugucoka undige na uthio kamugire Okanakio ikine muonanagie mutire nake ande ugura na kungi ukamunira ritho Ekiuma kahinda gĩũka ndakorire agũikarĩire igota ndate mwana rwĩnji ngĩrora na kũngĩ Kwendaga kũraga ndutura igĩrĩ na iga rĩmwe ũriganirwo tĩ mũcemi akorire mũkugi Gũtirĩ ũndũ nĩwarĩmire kũngĩ na ũkĩhanda ũgĩtiga gwaku gũkĩũra mwendwa no ndũrĩ ũndũ Nĩndakũheca tĩwĩkĩti wĩke ũrĩa ũngĩenda tondũ ona ingĩenda gũgũtiga mwendwa ndingĩhota Twende sana Ate mina ngoja za bio Wana nĩ waratiga Yũrĩ na mũnyako rĩkũwe kĩũru Nyandĩke na wandĩke mũtumia Rĩtu gakwa gakũrorere ciana Gagĩthambagia nguo cianyu cia thĩinĩ Namo kakuma wanyandĩka kĩũru Na ndirĩ ndamenya ngiri ĩnyitagwo atĩa Mũcara wakwa na mũtumia kĩũru Nginya kairĩtu bengi tũnonda Mwarĩ wa maitũ agĩthiĩ manyani kĩũru Wamwĩrire agũkuagĩre gĩa thutha Ũgĩthiĩ wĩra kana ũgĩthiĩ kwa memba Na makerere ndwamũcindaga kĩndũ Etagwo John Kembu David kama waweru na kuona tena sana Ni aje Julia wa ni arakwenda Nie Kebu okugatea we mwana ucio ngi Nĩ kwamba kũmuona twamba gũkagua ena indo Julia ndari onake Hĩrĩndĩ nĩ mũtumia konĩ rironi Nĩwe ũnjigĩte sori ndirĩ ndakwĩra Switi wĩ mũira ndirĩ ndagĩa gĩkĩngĩ Na tũtũire nyũmba nawe tũkĩona movie Na tũtũire nyũmba nawe tũkĩona movie Ira tũrĩaga gũkũ gwitũ nĩ rĩndia Ciana gũthoma mbeca irĩagwo nĩ rĩndia Nguo na nyũmba ntiĩrĩagwo nĩ rĩndia Itarĩ ndakumbũrĩra ndũire ithĩte Na kuona tena sana Steven Ama Geshohe Thank you so much no kore mitambo-inĩ Mwangi wa Macharia Dora wa Mr. Kamawani Nĩ ithĩte o itika hinda kana ya switi
tiga kunege no kiugaga ni ukugucia india timu rundari arega nyinuke nani koragwo ino ngoragwo na gwakwa nani koragwo ini ngoragwo na gwakwa kira turiaga guku bibiniridia ciana guthoma mbeca irihagwo ni ridia kuona nyumba ntirihagwo ni ridia itarenda kuburira ndire ithite koindira ni ari wakwa next ni ari wakwa Erede tuonanite nake tuthiete ndasi yakurugia mwaka Mombasa Likoni akigura nyama nguku hakiri githuka nake ndwara showroom akigutha purando kira turiaga guku bibiniridia ciana guthoma mbeca irihagwo ni ridia kuona nyumba ntirihagwo ni ridia itarenda kuburira ndire ithite Kwa kuriagwo joy humbaga joy tasamanirie roigo Getige guconoka twacemania nawe ucio mwinake ari wakwa kinogia no kimenyeti ni ndari wa mbere uini ari na gikendanie ndi wa 10 Cokera rĩngĩ baba Getige guconoka twacemania nawe ucio mwinake ari wakwa kinogia no kimenyeti ni ndari wa mbere uini ari na gikendanie ndi wa 10 Nijui ni akwiraga ri wakwa tene no nitwagitiganire kia biũ Nijui ni akwiraga ri wakwa tene no nitwagitiganire kaimana Koina nyimbo icio ringi bura sentia playlist Ndamwĩtaga tamborinji Woi-inĩ njũĩ ndũmũmenyete wega Wendo mwerũ wĩragwo rĩ ũrugarĩ Mũingĩ hau nĩ ũreigĩrĩire mũrigo Wendo mwerũ wĩragwo rĩ ũrugarĩ Mũingĩ hau nĩ weigĩrĩire mũrigo Nĩ njũĩ wakwa Wethe no ndĩtũgĩtigana Nĩnjo morandicira Eni sentia nyimbo Ina rĩu na ndũgacenjia cokera rĩu cokera kuma kĩambĩrĩria no gwete nurainira tondũ okorwo nĩ ũtũkĩngĩcanĩra kĩambĩrĩria Getige guconoka twacemania nawe ucio mwinake ari wakwa kinogia no kimenyeti ni ndari wa mbere Getige guconoka twacemania nawe ucio mwinake ari wakwa kinogia cokera rĩngĩ ndaraigua Getige guconoka twacemania Jomo ucio mwinake ari wakwa cokera rĩngĩ baba aigue wega Getige guconoka twacemania Jomo ucio mwinake ari wakwa atindi agĩte gĩcokera rĩngĩ Nĩũcokerithia mwana ũrĩa ũngĩ cokera baba ena playlist yake cokera baba Yokwenda koina tũkũnengera kamero taina go comeback we hapa Getige guconoka twacemania Jomo ucio twinake ari wakwa kinogia anogirie tamo no kimenyeti ni ndari wa mbere Woi-inĩ ari na gĩkendanie ndi wa 10 No kimenyeti ni ndari wa mbere Woi-inĩ ari na gĩkendanie ndi wa 10 Shomora Nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ Nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kaimana Rĩu ũrenda niĩ njĩke atĩa ngari yakwa nĩyo ĩ irima Nĩnjũĩ akwĩraga warĩ waku Mũtware gwa copyright nĩ gũthũkĩra Nake tũtionanaga rũheni Oi ona korwo no andĩkaga message Na gũtirĩ ona ĩmwe ndĩmĩthomaga Na ma ndiendaga kũmenya na ũrĩa ekugaga Na gũtirĩ ona ĩmwe ndĩmĩthomaga Oi ndiendaga kũmenya na ũrĩa ekugaga Nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ
nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtũgĩtiganire kaimana. Twanda sana rĩu nĩ ruo rwa irima rĩu oine biũ nginya ũnoge ikwĩta njuge tũtingĩonana nake no kuonana nake no anga igũrũ tũgĩtĩrwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩtũtuoranire tũgĩtĩrwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩtũtuoranire nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtũgĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtũgĩtiganire kaimana. Ũgũthira rwathira ina rũrũngĩrĩ baba itu nĩguo ndatũinio rũ nĩko nĩ nyingĩ twĩna cio ona ũngĩinĩra andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ atĩ ũcio ndĩtaga ng'ania nĩtwatiganire ũtangoma gĩa biũ kana mwanake ũyũ nyita kiugo no rũmie no menyage niĩ nĩndagũtigire ndiganĩrwo nĩ niĩ Sarafina wa Salim na rĩtwa rĩakwa atĩ tũtigane ũragia nĩkĩ njemanagia nawe ndikwarĩrio na ndikwĩũgũrĩre nĩ marĩa mothe moru anjĩkire ndĩ gwaku mũciĩ no kĩnyingata nĩ marĩa mothe moru anjĩkire na kana gakwa no gĩtũingata. Etagwo John Kembu all the way from Limuru. Watu wa Limuru, good afternoon. Watu wa Kemenda, watu wa Liroria, what you doing? Ando wa Nyambare. Guria kawe mũthuri namba cigana na athuri matikũnjaga ngundi ndĩrĩtire rĩa atumia maũragwo mpaka mũciĩ nĩ kwaria mwĩ hamwe ũragia nĩkĩ njemanagia nawe ndikwarĩrio na ndikwĩũgũrĩre nĩ marĩa mothe moru anjĩkire ndĩ gwaku mũciĩ no kĩnyingata nĩ marĩa mothe moru anjĩkire na kana gakwa no gĩtũingata. Etagwani nakuona tena mamake Jayden Esther nakuona tena sana good afternoon. Huko ni kwa Inoro FM. Atũraga ũthaithaga twendane ũndĩragĩra maithori takana no rĩrĩa ndohire ndana ngĩciara kĩanjĩrĩria kũnjĩka matharaũ ũragia nĩkĩ njemanagia nawe ndikwarĩrio na ndikwĩũgũrĩre nĩ marĩa mothe moru anjĩkire ndĩ gwaku mũciĩ no kĩnyingata nĩ marĩa mothe moru anjĩkire na kana gakwa no gĩtũingata. Shane Mwangi ni aje ani ni aje gũkũ nĩ kwa Inoro tabarĩra nĩ yanko Yuria twĩna John Kembu ndani ya mitambo ona ũcio ndamũtuire mami witũ agarĩ tondũ ndarĩa ndiganĩria agorire Nairobi ndĩ hatĩka-inĩ endaga kũnjikia buti ithathatũ ũragia nĩkĩ njemanagia nawe ndikwarĩrio na ndikwĩũgũrĩre nĩ marĩa mothe moru anjĩkire ndĩ gwaku mũciĩ no kĩnyingata nĩ marĩa mothe moru anjĩkire na kana gakwa no gĩtũingata. Tuende sana, dakika ni 3 zimebaki turukishe masaa midhamu wa Dondo kwa mwana wa Kirenyaga kaunti Kagumo. Gladoni aje akuona tena sana Aliseuri ni aje ikare kege kyagiria tukaiguithania nĩ arĩa maitũ na nĩ kaya mũgũnda indo cia baba ndingĩgũitĩra thakame gũcaria ciakwa baba hĩnjĩte agĩcietha indo cia baba ndingĩgũitĩra thakame gũcaria ciakwa baba hĩnjĩte agĩcietha. Eni ni roho mũru ũnyitaga ndwanyi no mwe
mahĩtanagie makĩgayana mũgũnda nĩ waciarirwo kĩrero no kĩgimara ĩimekeno indo irĩ hinya mwanake nĩ warerirwo gĩciara no kĩgimara indo irĩ hinya wĩyũmie mwanake ogĩ indo Iende sana kazana Ũrĩa ũthũkagio na ma nĩ gũtenderia ũcio mũeoka rũgamĩrĩre indo cianyu ithia rĩngati ethaga indo na gĩthũri nĩkĩo atangĩigua ngunyĩrĩre kĩoya yaki ithia rĩngati ethaga indo na gĩthũri nĩkĩo atangĩigua ngunyĩrĩre kĩoya yaki Tarĩ kanjĩni nĩ akũgeithia mwarĩ wa yours Uga ni sister yake, brother yangu ni moto. Hata yangu. Miguana Charles nakuona tena sana, Glados Quiz nakuona tena sana. Nairobi endo yakoni aciari na kanua mwana wa mwarĩ wa maitũ nĩ orĩire kuo ndĩraiguire atĩa tũraga ribarori ethaga njoĩ atĩa mũrute kũina bendi waiyũ-inĩ bendi waiyũ-inĩ Niĩ mama guo ndĩragwĩta ndũcoke tondũ ndiramenya nũ ngũhĩtĩirie na ndĩraringo nĩ tha ciaku coka agĩcoka ũcio oyana na wa macaria nĩora piũ mahĩtia nĩ ũkorwo ndũrĩ na kĩheo tondũ rũngĩaga thauti no gũthũka nĩ ũkoragwo wĩkĩheo kĩa Ngai waremwo kũina tũkuonia gũkatika bendi waiyũ-inĩ bendi waiyũ-inĩ nĩ niĩ mamaguo ndĩragwĩta ndũcoke tondũ ndiramenya nũ ngũhĩtĩirie na ndĩraringwo nĩ tha ciaku coka Etagwo John Kembu thĩinĩ wa Inoro FM atĩ 1, 2, 3, 4 shot Twakana Ona muroka irete Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM Thank you gũkũ nĩ kwa Inoro twambe tũrũgie ithaa because nĩ saa 9 twambe tũthomerwo mohoro nĩ baba Weasley Woza Hi Baba Winnie Boza. Tiwo Wayne Woza. Nditora ureke ndimwite Baba Joro. Baba Kasoroge. Baba Nganga. Yeah? How are you? I'm very well. Ndaga nigutarĩria njoe rĩtwa rĩa mwana waku ndaranyita. Na maana sinesi ni hoirwo ni konyore by the way. Sindiadirwo kwenyene. Awire there. Kukwira twathie bureki. Ai. Nĩ aciĩkire atĩ in fact ona no mũthake ga clip kau ge Facebook twarĩkia mohoro rĩ no mũgethe no ti tiguo Jomo ũroiga atĩ Wayne Woza nĩ Wayne nyandĩkĩrai harĩa ngathomaga mũkũmwĩtaga mbere Wayne tũrĩa thomagĩra aramwĩtaga Wayne aramwĩtaga Winnie Ate Winnie ĩni ndĩcirĩgie nĩ kairĩtu the Winnie Boza nyandĩkĩra irogo ya kana kau Karibu nga asante mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Haya weka kaende Inoro mĩaraho kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
Mbeũ njĩthĩ na atumia nĩ mathingatĩtwo kwĩyumĩragia kũheana mũcango wao hĩndĩ ya ciikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ matũũra-inĩ kũrĩa ndagũrĩti ya mũhuro gũkũ Nairobi. Atumia na mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩng'athĩria ciikaro icio ĩndĩ magacoka gũtetia wagi wa tabarĩra cia ũkũria kuma kũrĩ thirikari, na atongoria athure nĩ morĩtio gũthikagĩrĩria mawoni marĩa mamũkĩra kuma kũrĩ mũingĩ na gũthĩngĩcĩra kũmakinyanĩria. Wainaina wa Kamũkwa ya mwandĩki witũ kũrĩa ndagũrĩti ya mũhuro. Ndumustire ni tukaga tukahenio ukaheo 500 ukarega guthura mubunge kana mu MCA kana ona senator uria ukwagirirwo ni guthura ugahuthira muhuhu uria uraigwa andu makiuga makiaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũrutani wĩgiĩ kũnyita itemi harĩ gũkinyanĩria mwathanĩre mwega bũrũri-inĩ. Mbeũ njĩthĩ na atumia aya marenda atongoria bũrũri-inĩ kũigĩrĩrĩka makĩria harĩ gũtungatĩra mũingĩ matũra-inĩ marĩa mathurĩtwo. Na kuma muthenya wa muthi no nyende anene aitũ rĩrĩa mũroka kũrĩ ithuĩ mũgatũragia tũrenda atĩa no ti gũka gũtwĩra ũrĩa mũgũtwĩkĩra. Simon Wandera, nataka tuchague viongozi ambayo watatuhudumia, sio tukishawachagua wanaenda na wanapotea kabisa, tena hatuwezi kuwaona. Common citizen anafaa kuwajibika na kuhudhuria zile public participation, lakini sio wengi ambazo wanazijua. Kwa hivyo tunaenda tukiwaelimisha taratibu. Leuge onyitetwo mbaru ni John Francis Onyango wa rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Afrinov, akiuga gĩthomo kũrĩ mũingĩ nĩ gĩa bata rĩrĩa tũrorete ithurano-inĩ nĩgetha kũmenya ihoto ciao harĩ gũkinyanĩria demokrasia bũrũri-inĩ. We realize that many people do not really understand the essence of participating democratically in this country, and particularly the young people, Gen Z. And more importantly, we know the population of women are growing so high than men, and therefore they should be part of decision making. Adini hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma ndagũrĩti ya mũhuro kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tuthio kabine kuria mwiki wa matũra ma Olobelbel kuria Kajiado ya gatagatĩ nĩ magunĩkĩte na ndobori ya maĩ ya mũigana wa ciringi milioni 7. Maĩ ma ndobori ĩyo matanyĩte kũguna aikari marahinga 500 arĩa marathiaga thabarĩ ndaya kũmatha ũtungata wa tabarĩra ĩyo ĩrũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kuria Kajiado ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Kwa ihinda iraya aikari a matũra ma Olobelbel gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya gatagatĩ makoretwo marĩ na thĩna wa wagi wa maĩ, ndeto ĩrĩa ĩramacũngagĩrĩria gũtuma thabarĩ ndaya ya makĩria ma kilomita 10 na oho ona gũcũngĩrĩria mahiũ mao gũkua kumana na nyota wa maĩ. Kwa miaka mingi, miaka 30 na zaidi, hii kijiji imekuwa na shida kubwa sana ya maji. Katika Kajiado Central huwa inaongoza katika shida ya maji. Kawaida kwa hii kijiji ikifika mwezi wa pili watu wanahama, ikifika pia mwezi wa 9 mifugo na watu wanahama kwa sababu ya ukosefu ya maji. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kwaũrwo kũgerera kũrĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa People for Power kĩrĩa kĩmacimbĩire ndobori ya maĩ ya mũigana wa ciringi milioni 7 na ĩrĩa itanyĩtwo kũguna andũ makĩria wa 500 mwena ũyũ. Of importance to us in this project is the community ownership and how these communities are able to take the investments that we work together to create and let them flourish and become bigger, and the multiplier effect. We've seen that today with Enka Kenya Sidai, looking at the governance they've put through this water project, and the talk all around sustainability, from the women to the men to the old men, all speaking in unison that there is need for them to anchor this in sustainability, to be there post us even being here. Nĩ ndeto aikari ya gũkũ matũgĩrĩtie na njĩra nene. Sisi tukiwa watu wa area hii tumeshukuru sana na tunaomba saidizi kwa mahali pengine, kwa sababu saizi tunaona tumebarikiwa. Ile shida ilikuwa hapa ni maji na leo tumeona maji. Tumekuwa tukitumia maji pamoja na ng'ombe, pamoja na nyani msituni, pamoja na wanyama wote wa pori. Lakini kwa leo tuko na milestone kubwa kwamba leo tunashuhudia maji safi, maji ambayo ni sufficient kwa matumizi ya binadamu. Gerifo tera Inoro FM kuma Olobelbel Kajiado ya gatagatĩ getwo Wacuka wa Kĩaria. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana. Inooro Mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana. Ona muroka irete Inooro noyo era sinamo. Inooro FM. mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana. Inooro Mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana. Kenya Seed Company ĩkoretwo rĩ mũruna wa hakuhĩ wa mũrĩmi hĩndĩ ya mahanda harĩ kũrehe mbegũ cia gĩkĩro na hĩtũkie nĩ ataaramu. We mũrĩmi wĩikaraga kũrĩa gũkũraga macani, tũkũrehire hybrid 6213, 6210 na 628, na kũrĩa gũkũraga kahũa tũkũrehire H513, 517 kana DH04, na kũrĩa gũikũrũkĩrĩru ta Mũrang'a, Kiambu na Machakos gũra DH04 na DH02 ũgĩe na magetha maingĩ. Ningĩ hũrana na kĩgunyũ kĩa ngũga kana fall armyworm ukihũthĩra Emaron kuma Kenya Seed. Handa nyeki ya Bomarod kana H628 nĩguo gĩe na silage njega. Kenya Seed, the farmer's choice. Inooro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana. Inooro Mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana. Twende sana. Round 2 ya mwisho. Twende sana. Samusoni jabaga yedete mono akori on maidana kesage Samusoni jabaga mono usiriria nithaka kimunyo jire Sogera ligiro baro sogera Nithoma bukya beru ya agai Igwa deliro bitwana saitani Samusoni jabaga yedete mono Usiriria nithaka kimunyo jire Usiriria nithaka Negosuka hota gutayare ane Atumia nanyi watu siarire Uri moge na ke yakaga wake Waragana kajia gutetia agai Tumia keri mwado kagia wake Waragana kajia gutetia agai Seiraga ke aro tune from Murang'a
Mipango shoyiko. Kuyike tiangana siana kaguraria. Na wae thumu nigetha gukutige. Tuvuro tito tutokwa mwendie tuothe. Niguo moyane na jomo murie ikeno. Tuvuro tito tutokwa mwendie tuothe. Moyane na jomo timukarie ikeno. Wape. Shwa. Wakana. Muthuria thina mukacoka kwao. Muthuria thina mukacoka kwao. Muthuria giindo mukakomba kimwana. Mĩciĩ mĩingĩ nĩũgũkora magegania. Ciana itũ ithenya thikũkagwo ũtukũ. Mĩciĩ mĩingĩ nĩũgũkora magegania. Ciana itũ ithenya thikũkagwo ũtukũ. Kũgĩa posti mũtamwĩre anabi arĩa moigaga Ngai witũ kuuga atĩa. Mũthuri angĩkwa mugaga nĩ mũkingo. Mũka kagũthamia kahote na kũina. Nĩgũcuka hote gũtaya nĩitũ. Atumia nĩnyuĩ mwatũciarire. Mũtumia kĩrimo athũkagia gwake. Waragana kati yangu tetia Ngai. Penda sana. Penda hiyo sana. Penda sana. Asana. Ewa muthoni witũ tigana na ya maragie. Maregire atĩ mũtumia waku nĩ mũĩnju. Ĩra rĩnora no makoiga nĩ ũĩ gũtuĩra. Wa maciaria witũ tigana nao matiaga kuga. Ndahikia wakwa moigire atĩ nĩ mũng'athia. Na makiuga atĩ no hĩndĩ ndeme thikarĩrwo. Na rĩu maroiga gũgaconi nĩ gũikarĩte wega. Kanua ke mata mũthoni gatiagaga wakuga. Wamacaria witũ rũmia marĩa magũkoniĩ. Aya no matũme ũthiage na ribathi. Ũthiribage ta matatũ cia mũkũrwe kwĩ ndoro. Kanua ke mata mũthoni gatiagaga kuga. Etagwo John Kembu. Kembu. Ilethi nĩtũikaranĩtie. Ilethi tũndanĩte mũno. Na ciana nĩtwagĩte nawe. Ilethi tũgĩthondeka mũciĩ. Ndera tũnandĩ tũgeithie. Ngũigua ta ndĩratũmici. Ona korwo nĩtwatiganire. Twana tũu nĩ thakame yakwa. Twana tũu nĩ thakame yakwa. Kenyo Gashiro na kuona tena sana Jomoto Investors 01 kana ni Matharaini na Wayne Roni Woza. Ilethi ngĩheirwo mũcara. Pasa nĩwe watũmũraga. Ona kĩrabu ndiatonyaga. Ndaingĩranagia nyũmba na ngũkũ. Ndera tũnandĩ tũgeithie. Ngũigua ta ndĩratũmici. Ona korwo nĩtwatiganire. Twana tũu nĩ thakame yakwa. Twana tũu nĩ thakame yakwa. Wokera. Sha. Wadigire ũkĩikio nĩ ũkĩ. Njiguaga ũcio nĩ mũthũngũ. Ti ũhoro ndũmbĩtwo nĩ wakwa. No nĩ wanjũragire ngoro. Ndera tũnandĩ. Ona korwo nĩtwatiganire. Twana tũu nĩ thakame yakwa. Twana tũu nĩ thakame yakwa. Ani nakuona tena sana.
Chico Frederick. Oh my. Ego by the way. Udire na matana Reara no kinyari doe Jahoma na mayo kagate Dama kine nyikeiria ine Dera tonade toge ibiae Ekoiga tadera tomisi Ona korone totiganire Wana tu ne thakame yako Wana tu ne thakame yako Shomora Mwendo wa Veronica Nekege gutuma unjire niye ndukunyenda Na uwe twendanire Uri mwarimu mahendia na ni ndi murutwo Nigetha twendane Andu magate ngugirire ibuku gwaku nyumba Noka wahe kisi Ukarira na niye ngarigwo niki gitumi Aguana sana Gutire itaragio Veronica tiri urenda gwiko ikinocio Na waririkana Warira okawa ya Ngai ndikie cukuru Wanjitaga ndari Ukanjiraga unyendeire kuhura mubira Na riu ni wandiga Irikana nie ndiohi wendo niwe wanyonirie Ndarikia cukuru Mwana nenda kionire wira na gĩkĩanjia kũina Okaga wĩra-inĩ Ũkaiga ũrĩ mwarĩ wa maitũ njĩtwo tuonane Ũkaiga henanie Mami witũ arĩ thibitarĩ na nĩ mũrwaru mũno Na niĩ ngetia rũtha Tũgathiĩ thenema cia wendo maica ma igũrũ Nakuona sana muda wetagwa wa Maumau salimia watu wa Maumau Jimmy Kawa Gareni aje Wendo ndĩrageria Gũkoma gũkarema na manikeno nae Nĩkĩha ndĩ nakĩo Ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko Na rĩu nĩ wandiga Gũtikĩrĩ ũndũ mahĩndia tiga kũhoyo Ngai Wanjĩrĩka mwene Kamoinagia hĩndĩ yake na hĩndĩ ya ikeno Wegĩthiĩ mũndũ wakwa thiĩ ũhoro Wegĩthiĩ na ngoro-inĩ no kwendete Wegĩthiĩ mũndũ wakwa thiĩ ũhoro Wegĩthiĩ Ngai enda no tũkonana Reke thiĩ na witũ reke thiĩ Ona ndathiĩ kĩmbuko ndigacoka Wegĩthiĩ Njoĩ wakwa thiĩ ũhoro Wegĩthiĩ Ndĩroragia we ũgathiĩ-rĩ Wegĩthiĩ Njoĩ wakwa thiĩ ũhoro Wegĩthiĩ Na mathĩna nĩ ũgũtũnga Reke thiĩ kĩmbu wakwa reke thiĩ Ona ndathiĩ gwaku ndoka ngĩcoka Wegĩthiĩ Kĩmbu kĩhinge mũrango Wegĩthiĩ Ikenda gũkuona rĩngĩ Reke thiĩ kĩmbu wakwa reke thiĩ Ũreciragia atĩ nowe mũndũrũme gũkũ thĩ Wegĩthiĩ Njoĩ wakwa thiĩ ũhoro No twana Rĩu twanja ndigũtwenda Reke thiĩ kĩmbu wakwa reke thiĩ Wamenya kwĩ mbeca nĩ ũkagĩa na akiri njega Niĩ ndĩ gĩtonga Na nĩ ũĩ ndĩ gĩtonga Ndĩ gĩtonga Nĩ mbeca toĩ kũrora Tiga no ngita na kũrera tũcuĩrĩ Nĩkĩ kĩngĩ ũkoragwo nakĩo kĩmbu Rĩrĩ nĩ njega Nĩ ĩtũmaga nyũmbane Nacio mbeca ciakwa igatũma niĩ nganyua Tiga no tũcuĩrĩ tũu tũhana omena Nĩkĩ kĩngĩ kĩmbu ũkoragwo manakĩo Cio nĩ irumi Rĩu nĩ ndĩrona nĩ irumi Cio nĩ irumi Kisarenda unachukua mikono Joy nduke Joy nduke Joy nduke Na gwa kĩmbundo gacoke Wamenya kũinania na instrumenti jomo Ũgoka tũcokanĩrie nawe mũrata
Joy nduthie auga Joy githie amenye Joy githie ukombo ni kibu Indariro nesia ukirekereria Kitagira u Yate Nairobi uraga Urari mwarimu agatuika muruto Urari muhunjia agatuika muisi Nikenaga muno ndona mbica yaku Ndirikanagia riria wari wakwa Ndirikanagia riria twakenaga Thiga wacokire ukindeithia mbao Ndirikanagia riria twakenaga Thiga wacokire ukindeithia mbao Kena na kamĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ gũkũ nĩ kwa Inoro FM twĩna John tigana na mwana ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ kende kaitiwe wa Jehova aigĩrĩra rũngĩ kaigĩrĩra atĩ twomena Yoha umenyithie mũsimamo waku wagũka njuge kĩorire nĩ kĩorire Ikiaga mareke kimena marũrũ Ikiaga marũrũ kimena mĩthũka Nĩkenaga mũno ndona mbica yaku Ndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa Ndirikanagia rĩrĩa twakenaga Thiga wacokire ũkindeithia mbao Ndirikanagia rĩrĩa twakenaga Thiga wacokire ũkindeithia mbao Ahora thimo ĩno niĩ na magũrie Kaĩ wakuire wendo wakwa wothe Ũkĩndĩkĩrĩria na nditige kĩndũ Kĩngĩturungĩrwo nduvia na rĩnyuĩke Ũkĩndĩkĩrĩria na ndũtige kĩndũ Kĩngĩturungĩrwo nduvia na rĩnyuĩke Nĩngenaga mũno ndona mbica yaku Ndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa Ndirikanagia rĩrĩa twakenaga Thiga wacokire ũkindeithia mbao Ani amesalimia pianist sana kwani pianist kidogo Namoikireto Ania akugeithirie na Ani netwageithia pianist Rĩu nĩ ũguo tũkandĩke ĩngĩ Charuveta seni ya jarana Sweetie podi Nĩngwendete kĩndũ wakwa Charuveta seni ya jarana Sweetie podi Nĩngwendete kĩndũ wakwa Ithakame yakwa na yaku nĩcigũithanirie Na ngĩkwenda Nĩkĩo ndĩrakũinũkia mũciĩ Kũrĩa itakenda Nĩngakora mũrũgamĩte Na mwanake ũcio Ũgũciarĩire mwana ũcio waku Na mwanake ũrĩa Ũgũciarĩire mwana ũcio waku Charuveta Seni ya jarana Sweetie podi Nĩngwendete kĩndũ wakwa Charuveta Seni ya jarana Sweetie podi Nĩngwendete kĩndũ wakwa Acheze moja tena mũrĩmi na kuona tena sana Oguo nyambendere andũ arĩa macĩte mũthenya wa ũmũthĩ andũ 53 wacha niwaangalie niwatambue wale wameshika Na vai-inĩ kĩrĩa ngũigagĩra na ngoro Na ndingĩnĩoke nĩguo ndũkanjakĩra bata Ndigagũcenjia Ona ũciarĩtwo tugo kwanyu nĩguo aciari aku Matikarehe kĩongo kĩũru nĩguo aciari aku Matikarehe kĩongo kĩũru Charuveta seni ya jarana Sweetie podi Nĩngwendete kĩndũ wakwa Charuveta seni ya jarana Sweetie podi Nĩngwendete kĩndũ wakwa Stephen Mugeshoe, thank you for sharing. Asante tena sana. Mike kamwe na kuona tarika zenu umeshare mara mingi studio. Mike Njoki, Stephen Mugeshoe, Adisha, Dikul Kid, asante for sharing. Chiko Frederick Kalashe wale ogo Julia Wadaya. Agibietu niye kwekatia Nongo keire na metiri agatuete Iketueka Jesu na ikienda Yakuhire ni tondo hakirede Omenye kuma ho ni usoka ago Kanwa ni koru ni kendagia mutwe
agwethure na ndiri gorwe gukuoero karimia gukumia Sokera gifuko kiu, sokera gifuko kiu. Kiu. Sha. Egethietu niege katia nogwa kire na mitiria yo twite igituika Jesu anaikienda ria hakuire ni tondu akirinde no menye kuma hone gucokago kandua ni koru ni kendagia mutwe agwethure randiri gorwe gukuowero karimia gukumia Shamora. Yeah. ngoro yaku kona ndikwite hari kiria watairie thu citu ugitigia mtungi nusu nikio ndoya ndaigua githuca omenye kuma ho ni gucokagwo kandua ni koru ni kendagia mutwe agwethure andiri gorwe gukuowero karimia gukumia Jandiman Miristamana, what you doing? Salimika tena sana. Huko ni kwa Inoro, moto sana. Ukiendana sukari wakwa wali level 7.5 ukihaisia na ciuria ciaku riu ivote ngona ni kavothiete no menye kuma ho ni gucokagwo kandua ni koru ni kendagia mutwe agwethure andiri gorwe gukuowero karimia gukumia Sha. omwe ni agathie na ungi ni agatigwo uria ukaya ni kuigirira ngoma wekori mukoiga ni ngoma muru iria kaonoko kehagai atia uria hotaga no kuhura thimu witie mbica cia ciana keganithie ati oni andu uria uwi guciara nja na kiria mariaga ndumenyaga undu uria munene wikaga kwanyu ikuhe ciana mbeca ithambie ngari kuhingura murango kihingaga ndukimacariria na rikawira kiria hotaga no kuhura thimu witia mbica cia ciana keganithie ati woni andu uria uwi guciara nja na kiria mariaga ndumenyaga wiguaga atia thoguo akimomora rugiri rwake ngari yaku itonye na ndore kindu warutite kuu hindi iria irigaga mana ruvito kiria hotaga no kuhura thimu witie mbica cia ciana keganithie ati woni andu ugi guciara nja na kiria mariaga ndumenyaga Sha. mbeca ciakwa na nyũkwa ndarĩ aciona mũcara waku nĩ waku na hiki na kũiria methokenia arũme arĩa angĩ na kahayo gacainithie gĩcagi kĩrĩa ũhotaga no kũhũra thimũ mbica cia ciana keganithie atĩ oni andũ ũrĩa ũĩ gũciara nja na kĩrĩa marĩaga ndũmenyaga Tagwo John Kembu tobe turugamia wanini ndo wa modo 1 2 3 1 2 3 kama tasha Inoro FM ona muroka irete inoro no yo era sinamo
nĩ Tufa wa mathako. Alright, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiro igogona ria gutuga athaki bururi-ini ria Soya Awards ikireka ria mwaka uyu rigatabanio tariki 10 mweri ukite wa kana kuringana na ndumiriri ya patron wa ngerenwa ici Dr. Paul Teragata uria withuritie gugakorwo na ikiro 13 cia kuhotanirwo. Muteng'eri wa tene wa ngumo makiria bururi-ini wa Ethiopia Haile Gebrselassie niwe ugakorwo ari mugeni wa gitio hingo ya igogona riu. But we'll be hosting our major Soya Awards on the 10th of April. Yes, Haile Gebrselassie will be one of our guests because this is a very important Soya Awards. This is very important for us that Haile also will be part and parcel of the same event. Thank you, Dr. Thank you very much. Asante. Ahariria agerenwa icire makinyitanira na kambuni ya Homeboys Entertainment kwambika Soya Academy ya gukuria na kurimira iheo cia na kianini bururi-ini. The Soya Academy is that we are partnering with Homeboys because in terms of digital and everything. So this for recording, performance, and all that. Documented, well curated for them area for content creation. Right now, I think all of our kids want to become content creators, right? Na wathaki na endia muthako kaunti-ini ya Tharaka Nithi riu marenda iharo mwena uyu makiria iria irakwo korwo ikirikirio niguo irabu ligi-ini ni itiganite cione gwa guthakira. Antemi aya makiuga iharo ici no ihuthike guthondekera nginya kaunti mbeca acingirikirira maraniirie na mwandiki witu kuma Tharaka Nithi Monica Nyaga. Mariani endi ma mubira wa maguru ni matariritie bata wa ibaro kaunti ya Tharaka Nithi ta muno stadium gukorwa ikirikirirwa na cienge gwakwa kuria maugite irabu iria haikuthakira ligi iria nene ni ibatiri gutumira ibaro ino kabinda karia mari na mithako kenda maombe kuona mbia. Kangwenda kuga kwena ubatu munene muno wa stadium yetu ya Kirubia na other stadium kigwa ire complete na ire in good standard ni kenda timu ino benefit na kenda na timu ino shingi na grassroots cio muhimu wa gwituma na gukuria talent cia uthuru kenda metia megata timu ino cingi. Number 2 thaira kwena stadium mbega ina guntu gwa gwikara ana atongoria mongo timu ni kwenda support nene no tonere ma fans nkinya politicians ni mangigomena gintu gitagwa dias bantu mangi bota gwikara nthi makona mubira na after mubira ro wathira timu igatigirwa kamuga gwitethia nako lakini thira magocha kwana mubira malungi na ibaroni cia kawaida ni kuwele challenge nene muno. Timu cia gwetu cia Tharaka Nithi ni isafaga lote nundu ima kuthaka na timu cia kuma Isiolo, Meru na Embu magithaka ligi ro nene ni macha kuthaka na timu already kuwirithira mazoezi in good facilities better than ours metu matire na either Friday na Saturday nundu kibaro ngigete kumaruhusu magitatia tari gukura tutembera matinde kibaroni lakini other teams igwire very prepared ndio mathakire igaro ibaroni mbega ile mbanga bange sawa sawa kukumena enough time magitungana metu kama gukira mibira na tumitho kuluzu mibira ya teams ya we magite na mbere na kueleza tukaraithiria kibaroni kwina team the big two teams ile in another level na ukaraithiria no one a lot of people kama rungamite kumaanisha kwamba tutina kibalo kiega kadha tuna big stadium for now like in Kirubia kadha ke stadium ile stabilized na ile equipped kila kitu kugwa na mheshimiwa gaukatareu tukithie kurungama na ithakani ni gwa karungama iteo cia ile gukuno kwa na riu tutina ibaro mbega etubatere kuraithirio ibaro ni tainu tukonekanagia twina mubangilio mwega ni tutengagirwa nkegwa kule ni 9 million ni cia Tharaka Nithi Sports lakini twathi kuraithiria hakuna riu kwina another tournament kwa rejwa already it is on ambuga ni lati entry kana gates bara ni temo kana ciere so if it is 50 shillings Anthony maracha kulipa mengi taru timu ino ya mucie ta awakening ni lacha kugwata something kana taru katwika the mheshimiwa goka agatonyo with one gate na kiuma tukamenya so no atigene even a glucose for the two teams kiripotera methani ya mithako chukigamba ng'ombe mbita Monica Nyaga. Na kuoja wa bururi kiama gia kuramata mubira bururi-ini wa Senegal riu kierekere igoti-ini nene ria gutithania macira ma mubira thiini wa thi Court of Arbitration for Sport CAS ari thutha wa gutunyukithio ikombe kia mbitika cia AFCON na mwaka wa 2025. SFF ni menereirie itua riri ria bodi ya gucokia cira riko kiama-ini gia CAF na itua riu rirethite na mbere kurehe kigagayo thiini wa gabira gitaru-ini kia Africa. Bodi no riu ikianirira Morocco ta hotani ya ngaragano cia AFCON mwaka wa 2025 ikiuga kuringana na watho wa AFCON gacunjĩ ka 44 Senegal ni atirikire ngucanio cia finals
na koguo makamahe gikombe kiu no hotani wa bao ithatu gwa gibugo. Ndeto ino riu gitumura ndereti hiyo nenda-ini aingi makimenereria itua riri. Nake muthaki Eberechi Eze athite na mbere gucangarara thutha wa gukorwo na mwambĩrĩrio mũru agithamira kirabu-inĩ kia Arsenal akuma Crystal Palace kimera-inĩ gĩkĩ gwagĩkunĩka bao yake ya mbere ligi-inĩ ya UEFA Champions League amari na Declan Rice na gutethereria the Gunners akugata tikiti wa quarter finals ngaragano-inĩ ici. Arsenal maraikirie Bayer Leverkusen nja wa ngucanio ici na ũingĩ wa bao 3-1 gũkũ itua rĩa Arteta akuhũthĩra Eze maita maingĩ aga motungata ma Martin Odegaard rĩgĩciara matunda. Umuthi utuko maitho mothe macũthĩrĩire irabu kuma Ngeretha Newcastle United, Tottenham Hotspur oro ũndũ na Liverpool ũrĩa megũkorwo makĩgarĩka. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League amũgũre wa Karuiro gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Njĩtagwo Jesse Keiro ndĩ wa gũkũ Mũrũngarũ supportaga Arsenal gũkorwo nĩyo timu ĩrĩa njega biũ thĩinĩ wa thĩ. Shabiki ya kuma mwaka wa back in 2002-2003 season ndathiĩte kuo nĩ ũndũ wa kwenda mũthaki wĩtagwo Thierry Henry na Arsene Wenger. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ tufa wa mathako na Noro FM. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na manimo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Bengi ya Equity nĩiguĩte nĩyandĩkithirie faida ya ciringi birioni 75 thĩinĩ wa mwaka wa 2025 ĩrĩa yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kuma ciringi birioni 55. Faida ĩno yumanĩte na kwandĩkithia maumĩrĩra mega ma honge cia bengi ĩyo gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Honge cia bengi ya Equity gũkũ bũrũri-inĩ ciandĩkithirie faida ya ciringi birioni 39.2 ĩrĩa yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 63 harĩ igana. Faida ya Equity bũrũri-inĩ wa DRC nĩ ciringi birioni 24.7 ĩrĩa yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 58 harĩ igana. Gũkũ naruo rũhonge rwa Uganda rũkiugania faida ya ciringi birioni 3.3, faida ĩrĩa yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 300 harĩ igana. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi oigĩte faida ĩno yumanĩte na mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa magathĩkĩte ĩgiĩ wonjoria hamwe na kũhingũra honge ingĩ thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ gĩkĩ. Equity has broken the corporate record of profitability. No bank or company in Eastern South Africa has ever recorded a profit after tax of 72 billion. So we are now the most profitable company ever in this region. So how did we make this money? As you can see, it is net interest income went up by 17%. And as I said, it was not growth, it was defensive. Rĩu bengi ĩno ĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi birioni 21.7 kũrĩha memba ake dividends. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũramata icukĩro cia meri bũrũri-inĩ KPA rugĩte nĩrũraramia gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa nĩguo kuongerera mĩeke makĩria ya wonjoria na mawĩra bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KPA Captain William Ruto augĩte maraka handũ ha kũiga meri gĩcukĩro-inĩ kĩu. Augĩte wona tabarĩra ĩyo yarĩka nĩ gũteithia mĩeke ya mawĩra kuongerereka hamwe na wonjoria. Tunazidi kila siku kutafuta wawekezaji ili tutafutia kazi wa Kenya na hasa watu hapa, sababu tukizidi kuleta wawekezaji wengi na kupanua bandari, kazi nyingi zinapatikana. Si kazi tu ya ajira, hata biashara ni kazi pia naye, sababu kwa port hii yetu kila siku lori zaidi ya 4,000-5,000 zinaingia bandari hii, na wote wakitoka watapita Miritini hapa wakielekea Uganda, wakielekea Nairobi, na biashara itakuwa pia inaimarika hapa kwetu. Tunazidi pia kuzungumza na wanabiashara wengi wale wanafanya biashara bandarini, kuwa nafasi zikitokezea tuko na watu wale wamesoma. Na macio mato kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Thank you. Kone kwa Inoro FM na moshi watu ginotana tabarira thaka muno makiria barira yako ihoria tunasonga tena sana muthenya wa muthenya mundu wetagwo John Kembu yende tena sana wena ndagika sigana kadore ndagika 13 minutes only rigana no ginya ndego tunya ekai wenu wemeku
Katia kanja igudire utige kuona tadina goma etikiane wendo unjaga getie etikiane wendo unjaga getie ona wandega ndikuba onywa suva kamara dioni Nigetha ngwengu nyitete guoko Nigetha ngwengu nyitete guoko Ona wandega ngwenda witikie Ukendana no gikibuki muoyo Maende makwa makiugaga bu Orera ura ruri rwandeja Kereraga maithori mathakame Kereraga maithori mathakame Era dansa muno hapo nyuma Dansa, dansa Irarotete tukanitha-inĩ Tũrũgamĩrĩirwo nĩ araika atatũ Na ndĩreĩta ndikagĩa nongĩ Ndagũthaitha wendũka ndege Ndagũthaitha wendũka ndege Tawa John Kembu thĩinĩ wa Inoro FM thaa kenda ndagĩka 43 good afternoon, good evening and good morning kũringana good afternoon mbeca cinjige wega Ndiethaga mbeca ndĩcige wega Nyumĩte kũnenda ta tĩri wa kĩoro Tiga nĩ Ngai ndingĩrĩha Nyumĩte kũnenda ta tĩri wa kĩoro Tiga nĩ Ngai ndingĩrĩha Kũnyua ndĩkenere bakua nĩ bo Ngai atendete wa maitũ ndũngĩtonga Ikuima kwendige ikĩrĩo nĩ ũngĩ Mũtũrĩre mũkuĩ bakua nĩ bora Ĩrarĩ kuona mũrwaru Kĩnyatta ICU agĩkĩrwo rĩera Ĩramenya kũgima mwĩrĩ ti ũndũ wa kawaida no Ngai woma Ĩramenya kũgima mwĩrĩ ti ũndũ wa kawaida no Ngai woma Kũnyua ndĩkenere bakua nĩ bora Ngai atendete maitũ ndũngĩtonga Ikuima kwendige ikĩrĩo nĩ angĩ Mũtũrĩre mũkuĩ bakua nĩ bora Twende sana Aikia arĩa tũnyuaga na inyuĩ kegi Tũkamũgũrĩra kegi na nyama Rĩmwe na inyuĩ tũcokagĩria iguoko Mũndũ ũmwe ti mbogo waku nĩ bora Rĩmwe na inyuĩ tũcokagĩria iguoko Mũndũ ũmwe ti mbogo waku nĩ bora Kũnyua ndĩkenere bakua nĩ bora Ngai atendete maitũ ndũngĩtonga Ikuima kwendige ikĩrĩo nĩ angĩ Mũtũrĩre mũkuĩ bakua nĩ bora Athuri gwataindai Tigai gũkiraĩ Nona mwarigo mũnjĩre mwĩtie kĩgacwai Mugende mwarigo ũndũire na mĩtugo mĩega Nogio akiriĩ nĩ kwenda kũmenya mĩaka ĩthiraga ĩiganaĩ Mũndũ angĩkoĩga Athuri thai Ndũrĩte ndĩ mũndũ wa wĩra Mũciĩ ũyũ akuĩ Ithe agata na ndirĩ ndakũhĩtĩria Kuma wanyandĩka kairĩtu gaka twendanĩte Ĩrĩo cukuru na rĩu agewa agata rwenda kũndunya Na ndũrĩrwo kobe Kũrĩra kĩrĩrĩra Na ndĩ wandunyire Ithe agata kĩũnũ nowe ugaga Gĩtihĩagĩra kairĩtu gaka twendanĩte
cio cukuru ithe agatana rĩu ũrenda kũndunyai kandũrũrĩ ithe wagatana rĩthoni ithuothe twĩ nyũmba ya metha mũndũ na rwĩga rwake nĩndĩ ya kũrĩa mũthuri akoya irio cia mwana ambĩrĩria kũrĩa mwana arĩra akaheo ihĩndĩ akerwo thũne nona rwareha mũthuri akoya rũcamio akamũcamũra ndagĩka ithatũ arata kũhanda mũria mũinyuothe mũgaka wakwa Jumapili ngũmũria mũtikanatĩre mũgoka ndĩmũgĩre ũhoro mĩaka 10 rĩrĩ gũthira kuma rĩrĩa ndokire taũni arata tĩndũraga wĩra andingĩkwĩra ũinjĩkĩte atĩa ini ewo ngageria kũgaya mbeca nĩ cia mboga kana nĩ cia mũtu nĩ nyũmba kana ngũre nguo ithabu rĩu ngũre nĩ rĩa rega nĩkĩo ndoigona kaba kũinũka gwitũ tondũ mbeca wũi cia taũni ndaciahoka ngahũrana nacio ona tango tũraitarĩ mũka etagwo John Kembu, dakika za mwisho tukimalizia. Andũ a taũni mũgĩtigwo na wega nĩndaithie igũkũ ndĩũkaga gũcera andũ a taũni mũgĩtigwo na wega onanagĩre ruti-inĩ ciarikana ereba ndũngũ ambathi ciarĩmũ ũtigĩrĩre nĩndona maitũ jeni Igũtirĩ ruota rwa kũgarũrũkoma mũndũ enagia ũrĩa kwendete akemena no ihinda rĩkinyaga na mwana acuya magagũtenga na getuaga ndakũwe magagũtenga na getuaga ndakũwe ikara ũwe no rĩu maragũthekia mĩtheko yao nĩ agũkonia mwĩamwe nĩ maragũbatara nĩkĩo mũgũtheka ũngĩcuya mawĩkagia njata cumayo ũngĩcuya mawĩkagia njata cumayo ũroaga mbeca kidogo ũguo ũcuye ĩkĩmbuĩ ũgeta rĩu ũragĩa na rĩtwa ũtiri ũkĩthũra gwĩtanio na cerebu thimũ yaku rora ndĩkanathũkie gwaku tondũ ũngĩcuya ũgĩkio njata cumayo tondũ ũngĩcuya ũgĩkio njata cumayo ikara ũwĩ no rĩu maragũthekia mĩtheko yao nĩ agũkonia mwĩamwe nĩ maragũbatara nĩkĩo mũgũtheka ũngĩcuya mawĩkenie njata cumayo ũngĩcuya mawĩkanie njata cumayo Ewo John Kembu agĩkari mix ya rũmbero wa pandere wao ndore na itherũ agĩkemwe oimire Nairobi ndorete ametu kageithie maitũ akarĩa rĩo rĩ muru tondũ twĩrĩgene na kĩro ndithemba na kwaria mandiĩrĩga kũmũikia kĩndũ kenga muone ningĩ maitũ nĩwe namba ĩmwe ingĩra maguna ndũkũrega cukari ndwarĩre maitũ witũ amenye nĩanjiarire kwĩũgũra kĩona mũirĩtu familia kumbe nĩ njini ũrĩa twathomaga nake kuona nĩni agĩũka kĩagi cirethi we mũthũkũmi Jeniva wendia wa mũnyũ marĩa mothe wanjĩkĩire wakuone mbeca gũtirĩ ndiambũ nĩ watuĩkire mũthũkũmi
Akenjoria Johnny Kebuka yotoraga ku Dora Nairobi na nyina ngamegithi Akenjera terutaga na the county Akenjera ndiakena muno kunyona Akenjera tuthie gwake tukariera ji Baya iboji kamawe Yekimwera Jennifer thekinoreke Niamude thabara-inĩ ndorete agĩcagi na nĩnjũĩ maitũ njetereire ta mbathi na ndingĩenda aruge irio cia gũitanga ngĩmwĩra Jennifer tũkonana hĩndĩ ĩngĩ Jennifer we mũthũkũmi Jennifer mwendia wa mũnyũ marĩa mothe wanjĩkire wakubone mbeca gũtirĩ ndiambo nĩ watuĩkire mũthũkũmi mohoro-inĩ maitũ itharĩ kĩhanda Baba we nĩ we mĩtambo-inĩ nĩ we metha-inĩ ya mohoro ona ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ agũka kũmenyithia atĩ minista wa tene Raphael Tuju kũgĩa na ihomoka igoti rĩkĩrũgamia wendia wa indo ciake. Andũ ethĩ no marathingatwo meyandĩkithie ta aikia a kura matongoretio nĩ John na atongoria a makanitha gũcakaya mĩario ya Gino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio nĩ ateti. Kanitha tigenu etugo tũraikanio tigenu nĩ andũ marĩa mathiĩ gym. Ngai wona ciana thaa 10 athaa ici gũkĩigua mĩario atiri ũndũ ta nganja enge mĩingĩ nimefurahia macio na mangĩ maingĩ nĩ mũndũ gũgũtambũrũkĩria itharĩ handa atĩ atongoria makanitha gũcakaya mĩario ya Gino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio nĩ ateti. Mĩario ya Gino rĩu tũtwene nĩ ngũthoma mohoro sawa tũtwene nĩ ngũthoma mohoro ma thaa 10 ma baba we mohoro-inĩ maitũ itharĩ kĩhanda. Karibu sana mũthikĩrĩria mwenda wa Inoro FM ngĩgũthomera mohoro na njĩra nguhĩ njĩtagwo Joy wa Macharia. Atongoria makanitha gũcakaya mĩario ya Gino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio nĩ ateti. Gatagatĩ ka mĩario nĩ kwĩra thiĩ jimu gũkĩarera kau nĩ kararĩo nagagũcũka kĩrĩma thũkĩrĩra wanalala nakĩo gĩakero wĩ mũceke rutie kuongerera kana kũruta itagĩrutĩte o ndĩro kũhana garerirwo kau nĩ karerirwo ũmwe arerirwo nĩ mũceke ũngĩ nakĩarero jimu gũcũka nyihanyihia mũrĩre na mũndũ ũracũka nina naka rĩera na mũndũ ũrahũna mũno kidogo Heavik. Yes. How are you? Good. Twakera mũndũ wa gũtũcera gũkũ Inoro. We are very very happy. Kwa nini muruko? Turere muru hado eto Karaji. Aiwa Karaji. Eto Karaji, eto Karaji. We ne gwito. Karaji. Karaji. Karakahanaji. Sani Karaji hari gwikurukirire. Mberi mwena kwa Joseph Njega, Joseph ni Wanyambari. Tweri mwana Karuruma. Na baba wa elimu na baba ni muno na gitogothi ino wana hau gitogothi ni wana hau gitogothi nice one toke na mundu gutucera ndu renda kugeithia tugwere na muno ndu akanya kau ngeithie na nyingi Kenya ngeithie masabiki makwa mothe o haria mundu ari masabiki ni maingi njoke ngeithie andu akuri ari muru yoka ne njirwo ngeithie andu me haria Karaji takbire maingi ya oguo ni zokera rigi matina kuigwa andu mekujitha ndimageithie me haria Karaji ngiuma haria oguo handu tuthia gwikipu busy manja ndimageithie amachwani me hau yani kwirorera ngari cikihetuka kipu busy na etagwo machwani atigana namo ni ndashika me hau ndimageithie njoke ngeithie mundu gwitagwo PK Wamso ekuria Somalia
ndimugeithie ngeithie Matejwa eri muru gwitwo Dani wa Karabaza ngicoke ngigeithie Mburu ndereba wa kuria kwa Juice na andu angi ndariga njoke ndirikane family yakwa ndimigeithie muno ikuri ari muru othe kijumura wethirie jumura wethirie jumura ndeka jumura ndungemenya ndu wagithio okay jumura ni kiega akakejumura nigucoka kuga kijumura uno korwo wina ndu ndangimenya kana githio tondu amwikira hau jumura ine jumura ine nona i amuturanira ginya na mamu wanyu baba wanyu nona i ona uria wi Karaji arauga no ndi hau ndageithio kwa jumura nake twakira muno ndawa gutucerera wana wacoka mwena ucio utuke na wina irabu-ini nyina irabu-ini oh nice one okay oh twara samani oku mwina irabu-ini niki I mean why do you people now let me ask this question no it is very wrong mwina irabu-ini niki it's weird wina ka lounge ne ndori kibu ndori mwini we mwini aini mwina irabu-ini niki it's weird muno da ona ndire kuria ngeina ndukisejia like kwa club it's weird ndukithie no kone kanitha-ini ngaine kou wina kirabu-ini mathata maigana kibu niokoinaga no ni ngwicirika no tamaria ainaga ndungĩigua thoni ukina kirabu kibu we nĩ wĩiguaga sa no we nie nĩ nderutire nawe ona kabeo ya gita iyo gukunyogonda nayo hao mangi lakini I imagine siwezi I can't kirabu ate Kalabasa kala what's the name of that club again kara something Kalabaza oh my goodness niero no gorzeta St Mary's Rwaka St Mary's Blessed the Waka St Andrews oliga oro roto dia igwe kenera St Andrews nona Uri family Basilica Uri family la Cascada Uri family Davida family burudani toinoka tirutagaja thank you so much for the this morning muthenya wa rucio nigitagwo Machwani wa Joy viejo Uri family Machwani wana ni thaa ikumi tuthikirie mona njira nda tugithomero ni Baba Win Machwani aya kia guthomera message kamira please tupatie tu ruhusa guthomera message si hano no said ko ni 22989 umenya ni mundu randika message serious ya nda guthomera message wa tumiro ciigie mwana ucio wa nganga ithatu ndona haha ndi mathaa ma nganga turari no nginya reke guthomere kacia thiko hena mundu auga Jomo Toria Investor 001 kana matarainie na Wayne Rooney wathakagira Everton na Manchester United na coach wa play matigana nayo hena mundu perekeni Jomo akasalimia Wayne Waza ino message no ndikarathime kana kau ndikahadire ndathimi we makarathime ni murevi ungia na mundu tene nefati gwikate nefati gwicunga muno muno akirathimo ni murevi fati ona ngemukorire ha kihoya muhure hita ithatu ndabatie uratiganirwo ni kibu riu turugarire riu turakiuga tukaheo mawira ndu hau tukuriganirwo nyina o handu mundu angijita agwethe TikTok na Facebook tukageria gwethe ona TikTok gwethe gwethe gitagwo John Kimbu wothe John Kimbu si hau na marora rwimbo wa Masari endete rwimbo ni ari wakwa na mathiu ma subscribe getige guconoka twacemania nawe ucio mwena kiari wakwa kediga kinogia getige guconoka twacemania nawe ucio mwena kiari wakwa kinogia no kimenye tinie ndare wa mbere oi ari na ngikenda nie ndi wa 10 ni Joy ni akwiraga ri wakwa no nä tågetiganire kai tåcokera rä ngä Joy nä akwiraga rä wakwa må cenjia å cio no nä tågetiganire atä nä Joy ndamå hä taga o ta mbåri inji oi nä Joy ndå må menyete wega nä å kå må menya
wendo mweru wiragwo ri urugari muingi hau niwe igireire murigo twatiganire wendo mweru wiragwo ri urugari muingi hau niwe igireire murigo tahorera ngo baba windaga tuhure be twinuke mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Minister wa tene Rafael Tuju kũgĩa na ihomoka igoti rĩkĩrũgamia wendia wa indo ciake. Andũ ethĩ no marathingatithio meyandĩkithie tarĩki ya kura na atongoria makanitha gũcakaya mĩario ya njino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio nĩ ateti arĩa anene gũkũ bũrũri-inĩ. You cannot demand that President Ruto should be presidential when you have used all your time to insult, to demean the office of the president and the holder of that office. Huyo jamaa wa pepo ya ukabila na chuki ati anafikiria kwamba ataweza kuwagawanya wa Kenya. Mimi nawaambia utagawanya wa Kenya kwa kichwa yako. Hapa Kenya we will not allow any tribalist. Kifika mwezi wa pili watu wanahama, kifika pia mwezi wa 9 mifugo na watu wanahama kwa sababu ya ukosefu ya maji. Na kuma muthenya wa muthino nyende anene aitu riria muroka kuri ithwe mugaturagia turenda atia no ti guka gutwira uria mugutwikira. Tumekuwa tukitumia maji pamoja na ng'ombe, pamoja na nyani msituni, pamoja na wanyama wote wa pori. Lakini kwa leo tuko na milestone kubwa kwamba leo tunashuhudia maji safi. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria kũrĩa magoti-inĩ kũrĩa minista wa tene Rafael Tuju nĩagĩte na ihomoka thutha wa igoti kũrũgamia wendia wa indo ciake mwena wa Karen gũkũ Nairobi. Tuju araguthũkira igoti-inĩ thutha wa indo ciake kũhũrĩrwo ngengere na kwendio akĩrandũrwo thirĩ wa makĩria ma ciringi bilioni 2 nĩ bengi ĩmwe. Mwerekera makĩria wa cira ũcio nĩ ũtanyĩtwo kũheanwo. Munini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki nĩateteire mĩario ya mũnene wake President William Ruto ya irumi na njino kũrĩ mwaho wa mũng'ethanĩro. Akĩaria kũrĩa kaunti-inĩ ya Bomet oigĩte President arĩ na wĩyathi wa gwĩthitũra ta mũndũ kĩũmbe hamwe na kũgitĩra wabici na gĩturwa kĩa ũthamaki. Oigĩte President nĩ nginya aheo gĩtĩo akĩenda atongoria metheme kũmũtũngia mĩario ĩngĩtũma akanwo nĩ marakara. Mimi nawauliza hivi, before you start demanding for President Ruto to act presidential, have you treated him in a presidential manner? Mumemuongelesha na kumuonyesha kama rais ya Kenya kabla mwanze kusema ati lazima akae kama rais. You cannot demand that President Ruto should be presidential when you have used all your time to insult, to demean the office of the president and the holder of that office. Na mimi nimesema enough is enough. Na mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize bodi. Awachane hawa watu ni watu wadogo. Awachie fireman na wale wengine. We will deal with these characters. These are small timers. Sisi tumepigana vita kubwa my friend. Atongoria a kĩndini hamwe na mũingĩ mathiĩte na mbere gũkũmithia ũbuthu wa kĩũteti ũrĩa ũratheremio nĩ atongoria nene gũkũ bũrũri-inĩ. Moigĩte nĩkĩ ya kuona atongoria magĩtuĩka mĩario ya ũrathoni oro rĩrĩ mehokeirwo wĩigĩrĩrĩki wa kũheana mwerekero wa mĩgendere mĩega. Maroiga mwerekera ta ũcio nĩ ũgwati rĩrĩ twatigia mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ tũrike ithurano-inĩ nene. Mwandĩki witũ Ainaina wa Kamũkũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. From your own brother, stealing from orphans. Sumeona vile amekonda mpaka masikio yanafanya nini? Na bado
nĩ imwe cia njikanĩrio cia ciugo gatagatĩ-inĩ ka mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na iria itumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ Gaitho. Njikanĩrio ĩno ya mĩario ndĩratũkenia tondũ kũringana na ikĩro ciao nĩ andũ a ikĩro cia igũrũ. Rĩu magĩcoka kwambĩrĩria gũikanĩria njikanĩrio njũru ũguo rĩ, nĩ ĩratuonia nginya tũgĩũka harĩa ha general election nĩ kĩndũ gĩgakorwo gĩgĩcogera nginya ngũĩ. Ciugo cingiuma kanua citingĩcoka. Ma make sure atĩ maũndũ marĩa mararia ti makũhũ gũcogera ngũĩ. 2007 nĩ tuonire maũndũ manjire ũguo na baadaye tukiona bũrũri ũyũ nĩ wendete gũthira. Mũingĩ ugĩte atongoria aya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ mũhiano mwega kũrĩ a Kenya makĩenda rũhonge rwa NCIC kũigĩrĩrĩka na gũkũmithia ciugo ta ici. Nĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ, nĩ ngũmwĩra ta baba witũ acoke thĩ atige gũkorwo ena temper icio cia igũrũ ũguo mũno tondũ rĩu eta baba witũ wa bũrũri rĩ nĩ aratuonia onake nĩ athiĩ na njĩra ĩtarĩ njega. Nĩ kaũndũ gatarĩ kega mũno nĩ ta mwana agĩcokania na ithe andũ nĩ mekũrigwo rĩu nũ ithe na nũ mwana. Uge ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a dini ya Gĩithĩramu matongoretio nĩ Arif Mohamed hamwe na Sheikh Abubakar Bini makiuga harĩ bata atongoria ya kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũkũria wa bũrũri. Leo tunashuhudia wanasiasa wakitupiana maneno makali wakikosana hadharani na kusababisha mgawanyiko miongoni mwa wananchi. Leo tujiulize, je, hiyo ndo njia ya maendeleo? Tunapaswa kukumbuka sisi sote ni binadamu na maisha ni mafupi. Mahala tunapoelekea karibu na uchaguzi henda ikaleta tafahumi mbaya zaidi, ikawa ni uchochezi na chuki kutaka kupiganisha Wakenya. Matusi haya wapunguze, wajue tunapokaa nyumbani tuko na familia. Adwin hamushi woto ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye jitagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Mĩeri 16 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio mwaka ũkĩte, gĩkundi kĩmwe kĩa andũ ethĩ nĩ kĩambĩtie campaign agũthingata aruna ao meyandĩkithie tarĩki ya kura. Mbeũ njĩthĩ acio marahũthĩra nenda cia kĩrĩu gũtindĩka campaign ĩyo ĩrĩa mareta Niko na Kandi, magĩtanya aingĩ ao nĩ mekuoya kura ya ũgacuka kura ciao mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Mathenge wa Gatia nĩwe wĩna riboti ĩno. Kũhetũkĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mbeũ njĩthĩ nĩ mambĩrĩirie kũria aruna ao kwĩyandĩkithia ta ahũri a kura. Alan Demba na Evans Onyango nĩ maugĩte campaign ĩno ya Niko Kandi ĩrongoreirie gũkinyĩria mbeũ njĩthĩ o wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 ena kura yake. Majenzi na Niko Kandi. Enzi Niko Kandi. Hello, I'm a Gen Z, Niko Kandi. What's up my guys? I'm a Gen Z na Niko Kandi. Tuko Kandi. We are registering na lazima it happen. Tuko Kandi, where are you? So thank you, this was a one person initiative. Ndereti ĩno nĩ nyitĩte thing'a rĩrĩ IEBC ĩrarongoreria kwandĩkithia ahũri kura erũ milioni 6 gaturumo ikinyanĩria ithurano cia mwaka ũkĩte nĩguo gũkinyanĩria ahũri kura milioni 28, wambatĩru wa kuma aikia a kura milioni 22 gaturumo 1. Our unity as the young people of this country is our strength, and hiyo ndio tunaenda kuitumia going forward. So once tuko Kandi, we are going to identify the right candidates who are going to take up the leadership positions in future. I would urge every youth who is outside there who has no vote, tafadhali usingoje mpaka tukuje. Hapa Kasarani watu wengi wamejitokeza. Ede thutha wa gacagaca cia maandamano na marakara ma Gen Z nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũũ nĩ kumana na ũtongoria mũru wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ ũtongoria-inĩ. Mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ maugĩte ithurano cia mwaka ũkĩte igakorwo cia gũthura atongoria arĩa meharĩrĩirie kũrutĩra mũingĩ wĩra. Wanasema risasi ni ngapi? Moja. Wanasema risasi ni ngapi? Moja. Na ndio hii risasi. We need a good nation, a good country. Country ambayo haina utifu, no killing people like kuku, no just kila kitu nakuwa on sale. Yani country imekuwa is a business for somebody. We are so happy, I'm so happy actually as an individual kuona youths that are turning up. Youths mturn up, wale wenye wako home mtoke nyinyi wote. Ribotera Inoro FM kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathenge wa Gatia.
cia tuthie na mbere na ciĩgiĩ andũ ethĩ kũrĩa mbeũ njĩthĩ na atumia nĩ mathingatĩtwo kwĩyumĩragia kũheana mũcango wao hĩndĩ ya ciikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ matũũra-inĩ kũrĩa ndagũrĩti ya mũhuro gũkũ Nairobi. Atumia na mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩngathĩria ciikaro icio ĩndĩ magacoka gũtetia wagi wa tabarĩra cia ũkũria kuma kũrĩ thirikari, na atongoria athure nĩ morĩtio gũthikagĩrĩria mawoni marĩa mamũkĩra kuma kũrĩ mũingĩ na gũthĩngĩcĩra kũmakinyanĩria. Wainaina wa Kamũkwa nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa ndagũrĩti. Ũndũ mũcĩrĩ nĩ tũkaga tũkahenio, ũkaheo 500, ũkarega gũthura mũmbunge kana mu MCA kana ona senator ũrĩa ũkwagĩrĩirwo nĩ gũthura, ũkahũthĩra mũhuhu ũrĩa ũraigua andũ makiuga. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũrutani wĩgiĩ kũnyita itemi harĩ gũkinyanĩria mwathanĩre mwega bũrũri-inĩ, mbeũ njĩthĩ na atumia aya marenda atongoria bũrũri-inĩ kũigĩrĩrĩka makĩria harĩ gũtungatĩra mũingĩ matũra-inĩ marĩa mathurĩtwo. Na kuma mũthenya wa mũthĩ no nyende anene aitũ rĩrĩa mũroka kũrĩ ithuĩ mũgatũragia tũrenda atĩa, no ti gũka gũtwĩra ũrĩa mũgũtwĩkĩra. Simon Wandera, nataka tuchague viongozi ambao watatuhudumia, sio tukishawachagua wanaenda na wanapotea kabisa, tena hatuwezi kuwaona. Common citizen anafaa kuwajibika na kuhudhuria zile public participation, lakini sio wengi ambazo wanazijua. Kwa hivyo tunaenda tukiwaelimisha taratibu. Neuge onyetetwo mbaru ni John Francis Onyango wa rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Afrinov, akiuga gĩthomo kũrĩ mũingĩ nĩ gĩabatarĩte rũrete ithurano-inĩ nĩgetha kũmenya ihoto ciao harĩ gũkinyanĩria demokrasia bũrũri-inĩ. We realize that many people do not really understand the essence of participating democratically in this country, and particularly the young people, Gen Z. And more importantly, we know the population of women are growing so high than men, and therefore they should be part of decision making. Adini hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma ndagũrĩti ya mũhuro kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tuthie Nyandarua kũrĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩthingatĩtwo kũgathĩka mĩtaratara ĩgwete ya kũramata gĩko mĩthubarĩ-inĩ taũni-inĩ cia Karaũ, Mairũ na Engineer nĩ mendekithia maheanĩtwo riboti-inĩ ya kamĩtĩ ya mĩgũnda, nyũmba na mĩbango mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo. Riboti ĩyo ĩrathomirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Thuo wa Gacino torĩa Simon Nguri aratumenyithia. Agĩthoma riboti ĩyo mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ mĩgũnda, nyũmba na mĩbango ya mataũni ũrĩa nĩwe MCA wa wodi ya Kanjuĩrĩ Thuo wa Gacino, thirikari ya kaunti ya Nyandarua yũrĩtio gwetha ũrĩa ĩngĩhũthĩra gĩko kuma mĩthubarĩ ĩyo ĩtatũ gũthondeka thumu wa kũrĩma na indo ingĩ cia bata kũhĩtũkĩra gĩko ta plastic, maratathi o hamwe na cuba nĩguo kũgacĩrithia ũtheru na kũimbaibia ũtonga wa Nyandarua. The policy framework will enhance the municipality's capacity and anticipate and respond to operational, financial and environmental risks. Nĩ riboti ĩhĩtũkĩtio nĩ mbunge ĩyo mbere ya njĩrĩirie gũthingatithio nĩ thirikari ya kaunti, kũrĩa ningĩ yendekithĩtie mũingĩ kũmenyithio bata wa gũthuranagia gĩko mbere ya gĩkinyĩtio kĩara-inĩ, kwamũrwo gwa kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo kũramata gĩko, na oho bata wa ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua na honge cia andũ kĩũmbe harĩ mũramatĩre wa gĩko. The committee observed that the policy framework will promote integration of risk management into planning, budgeting and services delivery processes. Kahinda-inĩ o kau riboti ya kamĩtĩ ĩyo ĩgiĩ mĩtaratara ya ũrũgamĩrĩri wa mĩthubarĩ ĩyo ĩtatũ nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ mbunge ya kaunti, mĩtaratara ĩyo ĩgĩtanywo kũhotithia ũrũgamĩrĩri mwega wa mĩthubarĩ ĩyo mwena-inĩ wĩgiĩ ũtongoria, kĩgĩna o hamwe na ũkinyanĩria wa tabarĩra citiganĩte. O rĩrĩ spika wa mbunge ya Nyandarua wakiri Wachira Waiganjo akinyĩrĩirie bata wa kũrũmĩrĩra mawatho megiĩ mũramatĩre wa gĩko gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgũbatara gũtuĩka discipline na mawatho marĩa twĩnamo. Thĩna no ũmwe, we are very ignorant. Nĩ tũgĩe na ũigĩrĩrĩki, tiga kuoya kĩndũ arĩ irigũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Nguri. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Tũtirihĩre kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa mũingĩ wa matũra ma Olobelbel Kajiado ya gatagatĩ nĩ magunĩkĩte na ndobori ya maĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 7. Maĩ ma ndobori ĩyo matanyĩte kũguna aikari marahinga 500 arĩa marathiaga thabarĩ ndaya kũmatha ũtungata wamo. Thabarĩ ĩyo ĩrũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kũrĩa ũkabi-inĩ torĩa
Lea Wacuka wa Kiaria aratumenyithia. Kwa ihinda iraya aikari a matura ma Olobelbel gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya gatagati makoretwo mari na thina wa wagi wa mai, ndeto iria iramacungagiriria gutuma thabari ndaya ya makiria ma kilomita 10 na oho ona gucungiriria mahiu mao gukua kumana na nyota wa mai. Kwa miaka mingi, miaka 30 na zaidi, hii kijiji imekuwa na shida kubwa sana ya maji. Katika Kajiado Central huwa inaongoza katika shida ya maji. Kawaida kwa hii kijiji ikifika mwezi wa pili watu wanahama, ikifika pia mwezi wa 9 mifugo na watu wanahama kwa sababu ya ukosefu ya maji. No riu thina uyu ni urikitie kwaurwo kugerera kuri gikundi gitari gia githirikari gia People for Power kiria kimacimbeire ndobori ya mai ya muigana wa ciringi milioni 7 na iria itanyitwo kuguna andu makiria wa 500 mwena uyu. Of importance to us in this project is the community ownership and how these communities are able to take the investments that we work together to create and let them flourish and become bigger and the multiplier effect. We've seen that today with Nkakenya Sidai, looking at the governance they've put through this water project and the talk all around sustainability, from the women to the men to the old men, all speaking in unison that there is need for them to anchor this in sustainability to be there post us even being here. Ni ndeto aikari ya guku matugiritie na njira nene. Sisi tukiwa watu wa area hii tumeshukuru sana na tunaomba saidizi kwa mahali pengine, kwa sababu saizi tunaona tumebarikiwa. Ile shida ilikuwa hapa ni maji na leo tumeona maji. Tumekuwa tukitumia maji pamoja na ng'ombe, pamoja na nyani msituni, pamoja na wanyama wote wa pori. Lakini kwa leo tuko na milestone kubwa kwamba leo tunashuhudia maji safi, maji ambayo ni sufficient kwa matumizi ya binadamu. Gerifo tera Inoro FM kuma Olobelbel Kajiado ya gatagati Gedwo Wacuka wa Kiaria. Thaa 10 iraitukia ndagika 17 riboti yo kuma kuria Kajiado kabini niyo yatuhingira mohoro maitu ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite ni ukwamukira matemo wona ciahanda thaa 11 ukinyitanira na Aunt Fidelis wa Ng'ang'a gia na hwaini mwega njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini.